Ciiko cia njũragano na andũ kwĩruta muoyo ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ andũ makĩũrio kwĩitũrũraga mathĩna mao kũrĩ arĩa marĩ hakuhĩ nao nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mĩtangĩko ya kĩmeciria ĩrĩa maragerera. Itũũra-inĩ rĩa Njirũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, andũ erĩ nĩ monekire merutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie aikari na njĩra nene mwena ũyũ. Ile kitu imenisitua, hata mimi tumetoka hapa junction, mwingine huko juu amefanya maneno. Sasa tena tukifika hapa Njiro tena tumepata mwingine ndio yote na ameishia. Mweri wa mbere kuhithũkio nĩ wa mũndũrũme wa mĩaka 25 na kũrĩkanĩte ta Kennedy Mũrĩithi, ũrĩa kũringana na ithe ndarakoragwo na mĩario mĩingĩ na andũ na matirarĩ na ngarari o yothe nake ĩngĩracũngĩrĩirie erute muoyo. Ndio nikamuuliza, sasa nataka tuishi maisha yake anaiangalia aje, mambo ya nyuma, mambo ya nini. Akaniambia ile mpango wako nayo atakuja kuniambia. So it's very unfortunate. Ameenda kama hajaniambia vile alikuwa amepanga kufanya. Hakuwa ameoa. Tunaishi naye hapa, nyumba nimempea, anaishi kwangu. Makinya manini kuma mũciĩ ũyũ mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nake akorwo erutĩte muoyo nyũmba-inĩ ĩmwe ĩtararĩkĩrĩire gwakwo, gũkĩrĩkana hau kabere mũtumia ũcio aronekaga arĩ na meciria maingĩ. Vijana wetu wengi wameishi maisha ya kuchanganyikiwa. Hiyo ndio shida moja inafanya vijana wajinyonge, na wanaishi kama vijana hawana wachungaji. Kũringana na mũthuri wake augĩte megũtiganĩte na mũtumia wake o wega, no acoka kũhũrĩrwo thimũ thutha wa ndagĩka nini, gũkũ agĩtarĩria Angela arakoretwo arĩ mũrwaru no nĩ arambĩrĩirie kũhona, akiuga ndarĩ araguũkĩrwo wega gĩtũmi gĩake kwĩruta muoyo. Amekuwa na shida ya kichwa kiasi. So probably ndio imeamka tu. Kwa mtu wa mambo mingi, kutapata ni mtu ule hakuwa anapenda kuongea sana. So utapata anaweza kuwa ni stress, hakuwa anataka kuongea. Habari Hakameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.